Menyere
kahiga kari na mwaki na kondega sinaga thi yothe gathira ukena ni uriogeragio na kahotana undu rihotaga kuoha rurimi rwake na meciria mauthingu ni murathime ukena ni uriogeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai yonekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano ta ngerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gucenjia muturire waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku munene tondu to kiugo turakuhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ukena na kurathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina murata wa Ngai riu ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe. Ukiri mwega mathaa-ini maya ma thaa ithatu wirorete tigitie tu ndagika 2 no githĩ Ngai witu to mwihokeku na Ngai witu no muthingu. Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu maundu-ini mothe ni tumutũgagĩria. Mwathani arogocwo. Umuthi mahitia tutingĩigĩrĩra Safaricom, tutiri mundu tungĩkuithia murigo, mahitia ni makwa. Mwathani arogocwo tondu ni itekũrĩhĩte internet. Bwana asifiwe sana. Na ni hari ũkoraga ũngĩmenyera kũiga karamu gaka haha ũkore gacenjetio ũgĩkamenya harĩa karĩ nĩ ũgũikaranga. Mwathani arogocwo muno. Rĩu tũracenjania maũndũ. Account number nĩ ciacenjirio na ndikũririkanaga. Thikũ iria tũrĩhaga nĩ ciacenjirio na ndikũririkanaga. Poleni sana. Ũguo ũmũthĩ mahĩtia nĩ makwa na mũkĩndekere mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Niĩ hakiri ciakwa ciarekondete o harĩa twatũrĩte tũrĩhĩire, no nĩ tondũ wa haha tũrathiaga na maũndũ ma gũcenjia hanini. Gwĩciria ndĩratekerea ona nĩ niĩ ndĩratete network mbere no Ngai witũ no mũtugi tondũ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũguo mũthĩ tũtingĩhũra mũndũ ona ũ na nĩ mahĩtia makwa na ndikwĩihũria ũrĩa John Kahĩgi na Stephen Muguti meihũragia na God Child atĩ kũhĩtia nĩ kwa njamba. Nĩ kũrĩ kũhĩtia kũngĩ no ũhotomie wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kĩriganĩro na kĩriganĩro nĩ ũgwati
Uguo nĩ ndĩrabatara kũhoerwo nĩ ũndũ wa kĩriganĩro kĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũhoe ona ndagĩka ĩmwe tu nĩ njiganu maitho-inĩ ma mũthamaki mwene hinya, twarie o kiugo kĩrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera ithaa rĩu rĩmwe rĩtigarĩte, na ngĩmwĩraga mwĩ karibu sana, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, na nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera. Tutiretĩtie nginya account number Safaricom ya account ĩno njerũ rĩu tũgĩgetia tũhũre thimũ, nĩ rũgendo ruma rũraihu, no Ngai witũ nĩ agĩtũteithia. Ũguo mahĩtia matiumo ma mũndũ, nĩ niĩ itekũrĩhĩte internet. Ngai witũ arogocwo, na ti mbeca hatoima haha, nĩ hoima na mbeca cia kũmĩrĩha. Ũguo ndigũkũhenia ngwĩre atĩ nĩ mbeca hatoima tũmai mbeca cia kũrĩha, nĩ hoima cia kũrĩha. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ hinya Mwathani, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Mbara ciothe nĩ wĩrũaga, ona hinya waku nĩ wonekanaga maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ watũhotithia gũkorwo tũrĩ online mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa Facebook, ona tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, na ndungata ici ciaku nĩ igũkirĩrĩirie na makandĩkanĩra message, rekei tũkirĩrĩrie, rekei tweterere rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngoro ĩno ya gũkirĩrĩria yonekanaga moko-inĩ ma andũ aku. Ti andũ aingĩ marĩ kĩheo gĩa gũkirĩrĩria, no aya othe tondũ nĩ makirĩrĩirie Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya othe nĩ tondũ matinariũnga ũũ no ũũ, nĩ makirĩrĩria na meterera Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa makirĩrĩria marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Jehova maririkane, ũmatoranĩrie na ũmeke wega. Ti therũ ũtungata ũyũ nĩ waku, na nĩwe wathanaga, na nĩwe ũthamakaga thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Hinya nĩ waku, na ũtorania nĩ waku. Ũthamaki ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkũgiginyana na tũtigĩrĩre wĩra waku nĩ warũgama, na ngoro ici citũ tũtigĩrĩre nĩ ciaiganĩra, na wĩhokeku waku tũtigĩrĩre nĩ wonekana. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo nĩ hinya, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wariũkia ngoro citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩkĩra hinya, nĩ thengio nĩ tondũ no watũthomithia ũhoro wa gũkirĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, aya mũthamaki wa thamaki ũthurĩte na ũkamũra ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũmehokeire wĩra mũritũ wa gũkirĩrĩria na gweterera na kũũmĩrĩria na gũthaithana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, na nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku. Tweiga harĩwe mũthamaki wa thamaki, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na
kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria Baba mũrĩa oro na irĩtwa Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria Baba mũrĩa oro na irĩtwa Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria Baba mũrĩa oro na irĩtwa Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria Baba mũrĩa oro na irĩtwa Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria Baba mũrĩa oro na irĩtwa Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria Baba mũrĩa oro na irĩtwa Baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩndamwĩra ũmũthĩ ndikũnyitanĩra na Stanley Limonye, tũthikĩrĩrie haha mũno, na tũtikũnyitanĩra na rĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo ũũ na George Mariga. Bwana asifiwe sana. Na tũtikũnyitanĩra na aya athuri, tũtikũnyitanĩra nao, tondũ nĩnjũĩ mekũnjĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ kũhĩtia nĩ kwa njamba. Aya ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ, Mwathani arogocwo, na John Kahĩgĩ na George Kĩari tũtikũnyitanĩra nao. Mekũnjĩra Bishop mere kũhĩtia nĩ kwa njamba. Aca. Haleluya. Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mũndekere mũno, na nĩ pole sana. Ũcio ona ithuĩ nĩ tũiguaga ruo tũkĩmenya nĩ wetereire kiugo kĩa Ngai, no kaimagine rĩngĩ nĩ ũrũgamĩtie maũndũ maingĩ ũigue mũgambo wa Ngai, ũgacoka ũndũ ũcio ũkafail. No gũtirĩ, rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ ũndũ wĩna mbara ta ũtungata mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ ũrakora kwĩna mbara nditũ, no nake mwene ũhoti na mwene hinya nĩ ahotanaga. Mwathani arogocwo mũno, na nĩ njũĩ rĩu nĩ ndĩririkanaga tũgũthura mũndũ wa gũtũririkanagia hau atũraga mũthĩ nĩ ndĩti cigana. Na tondũ mwĩkĩo wĩra-inĩ wa Ngai, rekei kĩo kĩu twĩ nakĩo kĩgĩe na ũmenyo. Ngai amũrathime mũno ona nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Nĩngenete nĩ Ngai nĩ tondũ ũmũthĩ ona thimũ ciakwa message nĩ cihũrire nginya ciahora mwaki. Andũ makĩraha mawĩko ma Ngai, na andũ makĩraha ciama nene. No nĩ harĩ ũira ũmwe ngwendaga tũcĩe nawe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wekĩra ngoro yakwa hinya mũno, na ndaigua ndaiganĩra nĩ tondũ wa Ngai. Ũguo ona rĩrĩa ũkuona tũkĩrũo na ithuĩ ona ũhoro ta ũcio wa kũriganĩra, tondũ ndirĩ kĩriganĩro ũguo,
ndirĩ kĩriganĩro ũguo, nĩ njũĩ kĩriganĩro ndirĩ, no Ngai witũ no mwĩhokeku. He mũthuri wahũra thimũ andutĩra ũira wa mũtumia wake, na anjarĩria na ngoro njega mũno na gĩkeno kĩingĩ na wendo mũingĩ mũno. Nĩ ũira mũhũthũ matũ-inĩ maku kana hihi matũ-inĩ makwa, no nĩ ũira mũnene mũno harĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Mwathani arogocwo. Anjĩra ũhoro-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, ndoimaga gĩtanda-inĩ akĩfeed mũtumia wake, akĩmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Tondũ ndeheaga irio nĩ arwarire, na nĩ arĩa maheagwo na mĩbira, na njĩra icio nĩ mũgĩciũĩ ariũ na ithe witũ. No ndakena na ndanyihĩra Ngai na ndagoca Ngai wa igũrũ mũno, akĩruta ũira akĩnjĩra 7:00 mũtumia wake nĩwe wehe irio, nĩwe wehe ũcũrũ, na arĩ ũrĩa ũtarĩaga. No ahũrire thimũ kĩndũ gĩthaa gĩa 5:00, 7:00 njĩra nĩhe, na rĩu hwainĩ anjĩra no akĩrĩa kĩndũ. Mathaa ma nakũu ndiũĩ rĩu kuma thaa cigana, no nĩ ndĩrakĩaria ũhoro wa mathaa ma nagũkũ Kenya. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ arohorana, Ngai witũ nĩ areka maũndũ manene, na Ngai witũ nĩ arahonania. Hinya wa kuohorana wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩtio, no ndamaka mũthuri akĩruta ũira akĩrĩraga akiuga mũtumia wakwa nĩ anyita gĩkombe ũguo ehe ũcũrũ, nĩ anyita gĩciko ũguo ehe irio cia gũthĩo, ona arĩ cia gũthĩo nĩ ehe irio icio. Bwana asifiwe sana. Ona kũnjũragia kana kiu nĩ kĩama kana kwĩhe irio nĩ kĩama, na nĩ arabarĩte ihinda rĩa mĩaka we. Ndũkae gwĩtigĩra, mũthenya waku nĩ mũkĩu, ithaa rĩaku nĩ ikinyu. Ndũkae kũigua wĩna thĩna, ũira waku wĩ kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ũira waku wĩ kanua-inĩ gaku. Na ũira waku ndũkũrutwo nĩ mũndũ ũngĩ, we nĩwe ũkũruta ũira. Na tareke ngwĩre, andũ nĩ moimagarĩte. Anjĩrire reke ngumbũrĩra mũtungatĩri, niĩ ndirĩ bũrũri itathiĩte gũtwara mũtumia ũyũ akahoerwo, ndirĩ bũrũri itaingĩrĩte, tondũ mbeca cia kumagara Ngai nĩ atũhete. No ndiroĩ na ndingĩreciririe atĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ nĩ kũrĩ na andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Mekuo matarĩ marethahia na matarĩ maretukania. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno, no nĩ ngĩgocete Ngai na nĩ ngenetio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiga niĩ.
Ngai mutura muoyo. Ngai akiaria na ciana cia Isiraeli, mutikana hoe mihianano meicuhie. Muhianano nduriukagia na nduhonanagia. Na andu aria mehokaga ngai cia Baali ni makoragwo na thina muingi muno. Ona aria mehokaga guthii gukunurwo nda gukurutwo ati mirigo nda indo cienda na mugongo makona thina muingi muno. Tondu ugikohora mundu ucio meciria-ini kumuonia ucio ti ngai wi kuu, tondu makoma mambite gukunurwo meciria mao na magekirwo giko na mathomagirwo maandiko. Ngai arotuteithia. Ni kuri na ngai matu-ini wikaga maundu. Na gwiciria ona uiro uyu no ukurwagwo naguo ndukae kuigua na ndukae kunyita. Anjirire ni athiite mabururi nginya kundu kungi kurariukanagia arathiite. Anjirire ari kuo ndamuria muraithe itu nae ni ukioi thi ni no ndumuria ni ukimenyete thi ni uthiururukangite thi tondu ndarire ndamaka. Anjirire ona kwihindi okite haha Roriondo ni undu ningi wa mwari na ndaingirire Kenya. Ati no atwe athekirie muno anjira ati agura tumai ariganirie na muthungu muhoi ngai anga ndi uria gwathira magiitika uguo nda ngai arotuteithia muno. Hallelujah. Tumai twa Roriondo tutiekinyire. Rekei twitikie kwi ngai wikaga maundu manene na kwi ngai uhotanaga. Bwana asifiwe sana. Twithini wa ibuku ria Nahumu na turathomire nginya kamuraini ga 6. Tugugacokera nigetha tuingire thiini wa kamuraini ka 7. Maandiko maroiga atiriri, nu ungikihota gwitiria mathuguta make ona kana etirie marakara ma wii wake. Mang'urika make maitikaga mahana ta mwaki ukuririmbuka muno, nacio ndwaro cia mahiga igaturangwo niwe. Ndwaro cia mahiga igaturangwo niwe. Mwathani arogocwo muno. Ni continuation ya Nahum 1 na twacokera kamuraini ga 6 na nitukumenya uria turiandikaga uhoro wa continuation nigetha andu magataukwo ni turathomete hana uguo. Ngai witu ni mwihokeku. Tutingihota gwitiria mathuguta ma Ngai. Tutingihota gwitiria mathuguta ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Mang'urika make maitikaga mahana ta mwaki ukiririmbuka muno, nacio ndwaro cia mahiga igaturangwo niwe. Mwaki uraririmbuka muno, nacio ndwaro cia mahiga igaturangwo ni mwene uhoti. Gutire undu uremaga Ngai. Mwathani arogocwo muno. Nitwarangirie na muthuri ucio na njira mutumia wake ni oimagarangite na etikirire kumbura ni oimagarangite na niyo ikuhitha tukaitu twa mihianano no tutina mukiria. Tutina tuma ahote kwehe gia kuria na gia kunyua. Mwathani arogocwo. Angikorwo ndwaro cia mahiga igwatukanga nigetha Ngai onekane, angikorwo marakara mei muno ma Jehova mekurekererio micii-ini itu nigetha hinya wa Ngai wonekane,
Rekei utorania wa Ngai wonekane. Ariũ na ithe witũ, rekei hinya wa Ngai wonekane. Ndĩciragia ũhoro wanyu rĩngĩ na rĩngĩ mũkamakia andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, na nĩndĩretĩkia mbaĩ rũciũ kũringana na mĩhang'o ĩrĩa twatinda na ũrĩa kũrĩ, Naikuru ĩgũkorwo ĩkũnyita very clear na Eldoret ĩgũkorwo ĩkĩnyita wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo no mũprepare andũ anyu arĩa marĩ itũra rĩa Naikuru na Eldoret, mbaĩ rũciũ maũndũ mothe nĩmegũkorwo me mega. Ndĩroiga ngwĩciragia kana ndĩciragia ũhoro wanyu ngamaka, na wega wa Ngai ũkanjiyũra, no ũtugi wa Ngai ũkanjigana. Ĩ nĩ mũĩ, ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Mũthondekaga ta twathomaga na inyuĩ Gĩtwe Girls, angĩ magathondeka ta twathomaga nao St. Joseph. Tondũ mũndũ mũgĩthomete nake nĩ mũgĩaga ndũgũ ĩkamata, kana ta tũreretwo hamwe itũra-inĩ. Ndĩrenda gũkuonia hinya na ũtugi wa Ngai, atĩ ũkaigua wagĩte mũndũ ũcio kũmuona woro-inĩ ona gwĩka ũguo, ũkaigua he kĩndũ ũraigua ũtigĩtie. Ona we rĩrĩa ũraigua internet nĩ yagwa kana nĩ yathũka kana bishop wanyu nĩ acereirwo nĩ kũrĩha, na mwondekagĩra ndĩ na maũndũ maingĩ ariũ na ithe witũ, ũkaiguaga ũgĩakakanwo. Nĩ ũĩ nĩ tũkona Ngai, tondũ wendani ũrĩa wa Roho Mũtheru nĩguo wa ma. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ wendani wa Roho Mũtheru, na wendani wa Roho Mũtheru ndũramakania wĩ mairo cigana. Bwana asifiwe sana. Ngũkenaga mũthuri ũcio akĩnjĩra wona mũtumia wake, tondũ niĩ he irio aikarĩte thĩ na ndaikaraga thĩ, akoragwo akomete. Oima gĩtanda-inĩ ũguo maroka mokĩte Kenya gũcokeria Ngai witũ ngatho. Na ndigũkũhitha njĩrire nĩ Mũgĩkũyũ, no nĩ aranyararĩte makanitha mũno, tondũ nĩgetha mũtumia ke akinye gũkinya level ĩyo, kũrĩa moimagarĩte na mũtumia wa mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ a Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga gwatũra ndwaro ici cia mahiga, marĩa nginya ona baruti itingĩhota kũmatũranga. Mwathani arogocwo. Na aroiga mang'ũrĩka make maitĩkaga mahana ta mwaki ũkũrĩrĩmbũka mũno. No ririkane ũcio nĩ Nahumu ũraheywo ũhoro wa ũru wa Ngai rĩrĩa mũrakaru. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩcirie Nahumu erebo-inĩ ĩrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai akĩmũikaria thĩ akamwĩra Nahumu, niĩ rĩrĩa ndakarĩte ngoragwo hana ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Njĩra ciakwa rĩrĩa ndakarĩte ngeragĩra haha. Ũiru wakwa ũkinyĩte haha, ndona andũ makĩhoya mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio anjĩrire nĩoĩ mĩhianano nĩyonjagia na nĩninaga. No nĩoĩ kwĩ Ngai ũtũragia na kwĩ Ngai ũmenyagĩrĩra andũ ake. Na njĩra ga clip ka mbere kũnjigua twarĩirwo nĩ ndota yake, atũmĩirwo nĩ ndota yake igũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, maingatire na kũu. Amera mami na dadi huku kuna mashetani. Akirwa kama kuna mashetani utaenda kwenyu Kenya. Mami mumejichanganya.
Mwiritu wao munyinyi wa Kĩhinganda, Gideon wa muciĩ. Bwana asifiwe sana. Agicokithio na gũkũ ihenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ona ciana iria iciarĩtwo thĩinĩ wa family-inĩ arĩa mena mbeũ ya Ngai nĩ mafacaga rejection. Ndamwĩra nĩ maandĩko kũ excommunicate in the family nĩ tondũ wa ũthingu wa Ngai. Ona thĩinĩ wa makanitha-inĩ ndama nĩ maandĩko mahingire gwaku, no marũgama. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei tũũrĩre marakara ma Jehova, rekei tweherere marakara ma Ngai witũ, rekei tweherere mang'ũrĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, rekei twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. O toguo ũiguaga ũgĩkena, ũkĩnjeterera na niĩ ngaigua ngĩkena ngĩũka haha nĩgetha twaranĩrie nawe. Gĩkeno kĩu rekei twaranĩrie na twĩrane nĩ njĩra ĩrĩkũ tũbatiĩ nĩ kũgera ariũ na aarĩ ithe witũ. Kũrĩa tũbatiĩ nĩ gũthiĩ nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtaũkwo nĩ Ngai witũ. Na ciana iria ciana face rejection thĩinĩ wa mĩciĩ iria ndũnganĩte nacio, mafacaga kaingĩ rejection, kĩndũ 45% mafacaga rejection, ti nĩ tondũ nĩ matuĩtwo acũcũ wao, nĩ tondũ mena mbegũ ya Ngai thĩinĩ wao ĩrejectagwo nĩ kĩhumo kĩu kĩao. Mbegũ ĩtagwo cithagia Ngai. Ta rĩu tara mũndũ ta Jusufu, Mwathani arogocwo. Nĩkĩ gĩatũmaga rejectwo nĩ aciari na ihĩĩ cia nyina? Nginya handũ hakinyire Jakubu akĩmwĩra, Jakubu akĩmwĩra, anga nĩ ũkwenda gũthondeka niĩ na nyũkwa nĩ tũrĩkũinamĩrĩra? Nĩ woka mũno kamwana kaira, niĩ rĩu njata atĩ na riũa na mweri ũronire igĩka atĩa? Rejection nyingĩ ariũ na aarĩ ithe witũ na mũmenye, we wanoiga nĩ ũfacaga rejection, amba ũtuĩrie ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Kwaga gũkorwo ũraregwo nĩ kĩgongona gĩa kwanyu, tondũ we nĩ ũthurĩtwo na ũkaamũrwo. No tuĩrie ciana iria cianahũrwo nĩ aciari mbara nditũ mũno na manatecwo mũno, nĩ arĩa aitĩrĩrie maguta na nĩ arĩa amũre. Mwathani arogocwo. Tani nĩ ngũririkana my father, baba witũ, kwĩ hĩndĩ akira ũguo okĩra akaingĩra nyũmba-inĩ yakwa koimbu karĩa ndahetwo nĩ my brother ithe wa Nding'ũri, na Ngai akũrathime. Agoka akarutania itanda na agacitĩrĩria maĩ nginya mattress. Ũreka atĩa gũkũ? Ruo ũkagererio nĩ mũciari ũkarigagwo kana nĩ harĩ baba ũngĩ. Nĩ ũira ũtũũraga kuo no mũthĩ. Niĩ baba twaiguanire ndoimagara. Gĩtanda gĩoka gĩitĩrĩrio, ona nĩ egũkora toro. Na nĩ ndoo ya maĩ, nĩ arĩmaga retithi. Gatoka maĩ, rũcinĩ ũkomete thinacara we agĩthiĩ kĩanda gũitĩrĩria nyeni maĩ rĩ, ũkomete rĩ, na ndũkanone ũndũ mũũru ũguo. Na no niĩ agatua nĩ nyeni araitĩrĩria maĩ, agoka agaitĩrĩria maĩ gĩtanda haha mũtwe-inĩ, na agaitĩrĩria haha ũguo, ũgagĩciria atĩrĩrĩ ta wĩĩkĩire atĩ ĩtagwo gĩthugumĩire, ithuĩ ndwakĩnyita John Kahĩgĩ na andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Ndarenda gũkuona, agahũrwo na roho wa gũkũmena. Ona my brothers ti othe manyendete hĩndĩ ĩyo, ona my sisters. Nĩ kũfacaga rejection thĩinĩ wa family, no konekaga wĩ mũndũ mũũru mũno, no ti kwenda, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrũagwo nakĩo. Nĩkĩo kĩrũagwo nakĩo. Wĩ mũtumia wahota kũhika mũciĩ, ũkore mũthuri ũcio wakũhikirie kwa mũciĩ kwĩ ihumo cia igongona nditũ mũno na ndũrũ mũno, cio hoi wa mĩhianano,
nawe wahika kuo we mutumia no thiini waku ni kuri na mbego ya Ngai mutingitwarana ukurumio ta ndarama no meni atumia tene ni mahuragwo muno ukuhurwo nginya na mwatoro na thuria tene ni uru ni aria nyuaga magakoma haria bara-ini ageta no kioyo na agakuoyo ni bara ndito Mwathani arogocwo akĩingira ũguo akagoromoka akoria ciana nyũkwa mwĩraga niĩ ndĩyo atwĩraga nĩwe baba Bwana asifiwe sana. Maruo mahinda marĩa ndĩrekaga research ya mang'ũrĩ na ruo ndĩrakorire ndĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai na ti handũ ndĩrathomire maandĩko. Ndĩrakora andũ aingĩ arĩa marijectagwo nĩ makoragwo na mbeũ ya Ngai na nĩ makoragwo na iheo cia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ andũ managerera ruo-inĩ na managerera mathĩna-inĩ, ona mĩciĩ maruo macio nĩ makoragwo kuo nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũciari ũragwĩka ũguo na ndwĩ muorota. No niĩ kwĩ hĩndĩ kĩngoyage tũ story. Kwĩ hĩndĩ baba witũ ahinyĩrĩirie mũno ngĩkinya mũthia. Kanyamũ ngĩkahingĩrĩria nyũmba mũno ũkahũre mũno rĩ, nĩgetha gahakũrĩra na kahota kũrĩra ũthiũ-inĩ waku na wahota kũharwo. Hau nja nĩ acimbĩte agacimba itira nyingĩ mũno cia matĩri gũgĩcimbwo kũhandwo. Mũthĩ akĩhatĩrĩria mũno. Ngĩona mũthuri ũyũ nĩ abatarĩte kũringwo mahiga merĩ matatũ na ngĩmoya. Ngĩmũteng'erithia namo ngĩmũhũra merĩ ma mũgongo na kĩmwe kĩa ritho. Akiuga mbu, niĩ ndioĩ baba nĩoĩ kuuga mbu. Nake maitũ mũnyinyi agĩũka wa baba mũnyinyi, nake ngĩmumĩrithia na kĩhiga kĩu gĩa tĩri, no ũcio ndiamũgũthire, no baba nĩonire ũrĩa onire. Nĩ gũtindĩkĩrĩrio ũgatindĩkĩrĩrio ndinagĩkwĩrwo kĩrũe na ndinagĩkwĩrwo gĩike ta gĩthirĩ. Wa mbere gĩthirĩ ũmenye nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na mbara ĩyo yarĩ nditũ. Na rĩrĩa ndacokire ndoimagara ũguo twagĩa ndũgũ, nĩ twaikaraga thĩ ngamwĩra nĩwe wandindĩkĩrĩirie mũno baba, niĩ ndikoragwo na ũru nawe. Kĩnjũra nĩ ndakũrekeire nĩ ndamenyaga onawe nĩ waikarĩte gũkũ mũno riko-inĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Tondũ no nginya ũgerere ruo-inĩ rũu nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũguo mũirĩtu ũcio aingatirwo agĩthũkĩrio marũa make nĩ aciari nĩ tondũ wa kuga mami na baba nĩ mwetũkania, mamu nĩ wetũkania. Hau nĩho tuma, nĩho hatũmire tũingĩre kũu guothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũmenye Jehova nĩ mwaki, na tũgĩe na kanya kega na kaiganu ga kũhunjĩria andũ tũmere Jehova nĩ mwaki, na nĩ mwaki ũcinanaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaki ũcinanaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Aciari rĩngĩ no makũgererie ruo-inĩ wĩ mwana, ũkarigagwo kana waciarĩtwo kũu. Ona nĩ kũrĩa angĩ mathiaga gwetha aciari. Ona nĩ ndakinyĩte handũ kugaga kaba baba mũnyinyi angĩrwe baba witũ. Nĩ kũgiũ. Bwana asifiwe sana. Ndugecirio na Juthufu akĩendio nĩ ihĩĩ cia nyina
no menya nĩ yendagio kũrĩ andũ ao ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga ũguo nĩ yagũire moko-inĩ ma family ciao kai Aishumaeli marĩa kai Ishumaeli rĩu harĩ Jakubu Aishumaeli marĩa ithe ti mũthirima wa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Aishumaeli rĩgĩthĩ ti family cia Ishumaeli tatara Ishumaeli Jakubu Isaka na Juthufu gaka kĩrĩ kanisi ka mũndũ ũgwĩtwo nĩ kanisi ka nĩ kazi tekai mathabu nĩ mũkũnjĩra mwathani erogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Jose kayo komire.
nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Haleluya. Macio nĩ mahĩtia ma producer kũnyitithania nyĩmbo igĩrĩ. Ndegũthikĩrĩirie ũrĩa rero imatoro ngwĩciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Twĩ thĩinĩ wa Nahumu 1 kamũra-inĩ ka 7. Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko wa mĩnyarirĩko. Ningĩ atĩyanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Atĩyanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyarirĩko. Bwana asifiwe sana.
ningĩ atĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Twĩtĩkanĩrie niĩ hamwe nawe, Jehova nĩ mwega. Na nĩ arĩtĩanaga na ithuĩ, na nĩ tũriumĩranagia ngoro na Ngai, nake akoimĩrania ngoro na ithuĩ, twaikara tũmwĩhokete. Na twaikara tũmwĩrĩgĩrĩire, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ arĩtwaranaga hamwe na ithuĩ, twaikara tumĩranĩtie ngoro nake, twaikara tũtwaranĩte nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, Ngai ũyũ tondũ nĩ mwega rĩ, rekei tũmũtungate, rekei tũmwende. Rekei tũtue matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũyũ, tondũ gĩtiĩcenjia ona gĩtiĩgarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu, mũthenya wa mĩnyarirĩko. Ningĩ atĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a Ithe witũ, na tũikare tũtĩaine na Ngai, na tũikare tũmwĩhokete. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, na ndũkanaigue ruo rĩrĩa ũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndũkanaigue thĩna na ndũkanatare hathara rĩrĩa ũraikara thĩ hau ũrĩ ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Ndũkanone tarĩ wĩra wa ũrimũ ũrutaga. Kũrĩha bundles ciaku nĩgetha ũigue mũgambo wa Ngai. Ũndũ ũyũ nĩ ũkamenya nĩ ũndũ wekaga. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na nĩkĩo ndakwĩra wĩharĩrĩrie, tondũ ũira wĩ kanua-inĩ gaku, no nginya ũrute. Ũhotani wĩ moko-inĩ maku, no nginya wamũkĩre, kana Saitani nĩ ekwenda kana ndekwenda. Kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, no nginya wohorwo. No rute ũira, uge mĩhĩndo yothe nĩ ĩgathũkangĩte, nĩ ĩtuĩkangĩte. Andũ mariumaga ng'ongo na ng'ongo, na mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩ tondũ wa kwambararia wega no tuge wa Ngai. Nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai ũyũ na kũmũtĩĩa mũno. Nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyarirĩko. Kĩhingo-inĩ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na nĩ twanathoma ũhoro wa kĩhingo kũhutĩrĩria ũguo kũhĩtũkĩra. Na magongona ma andũ a Ngai manarutĩrwo kĩhingo-inĩ. Ona ta Gideoni erirwo arute igongona kĩhingo-inĩ. Ng'ombe ya mĩaka 7 akĩrwo amĩthĩnjĩre kĩhingo-inĩ nĩ Ngai. No hotani ũgĩũka moko-inĩ ma mũrũ wa Ithe witũ Gideoni. Ũtorania ũgĩũka moko-inĩ ma Gideoni. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũhotani nĩ ũgũka moko-inĩ maku. Ndũkareke mang'ũrĩ kana marakara ma Ngai igũkinyĩrĩre. Nĩ ihinda rĩa kũhũndũka
na gutua matua mega na marumu, kurugama na kwanirira na kuga Jesu ni mwathani. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Menya Jehova nĩ mwaki, nĩ mwaki ũrĩrĩmbũkaga mũno mang'ũrĩka make matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rũrũ rwa mwaki, maitĩkaga gũitĩka, na maraitĩka nĩ tondũ wa waganu wakwa, maraitĩka nĩ tondũ wa waganu waku, kwĩrigwo na kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Rekei twĩmenye na twĩtaũkwo, na twĩmenye na twĩtaũkwo nĩ tũkũmenya na nĩ tũgũkũũrana ti itherũ Jehova nĩ mwega, na nĩ tũkũmenya ti itherũ nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa menyarirĩko. Nĩ andũ aigana manakorwo moimiranĩtie ngoro na Ngai, no hĩndĩ ya menyamaro na hĩndĩ ya menyarirĩko Ngai akamaigua. No ũyũ wongereirwo mĩaka 15 nĩ Ngai, hĩndĩ ya menyarirĩko Jehova akĩmuonia niĩ ndĩ mwega, ndingĩriganĩrwo nĩwe tondũ nĩ umiranĩtie ngoro nawe. Nĩ ũrĩkũ ũyũ waninĩirwo indo ciake ciothe na nginya ciana ikĩninwo, na nginya mwĩrĩ wake ũkĩhutio no ngoro ndĩahutirio, nginya agĩtwarwo kĩara-inĩ agaikarage kuo? No ũyũ hĩndĩ ya menyarirĩko Jehova ndamũtigire, tondũ Jehova nĩ mwega. Ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Jehova nĩ mwega na nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Jehova nĩ kĩhingo kĩrũmu kĩhingagĩrĩria gĩkuũ gĩtigakinyĩre andũ arĩa moimiranĩtie ngoro nake. Ndwĩkua na ndwĩthira tondũ nĩ umiranĩtie ngoro na Ngai. Ndwĩkua na ndwĩthira tondũ nĩ umiranĩtie ngoro na ũrĩa wagwĩtire, na ũrĩa wagũthurire na agĩkwamũra. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya ũrĩa ũgũkorwo wĩ menyarirĩko-inĩ, akorwo nĩ ũtĩanaga na Ngai, Bwana asifiwe sana, na nĩ ũikaraga mwĩhokete, Jehova nĩ ekũhingĩrĩria gĩkuũ gĩtikaingĩrĩre na kĩhingo-inĩ. Andũ arĩa moimiranĩtie ngoro na Ngai na andũ arĩa matĩanĩte na Ngai, ona rĩrĩa marĩ ruo-inĩ igũrũ nĩ rĩmenyaga. Na kũrĩ mũndũ witũ wĩ kũrĩa mũhuro wa riũa ũragerera mwaki-inĩ, no kiugo kĩroiga ndegũcinwo nĩguo. Nĩ kũrĩ mũndũ witũ wĩ kũrĩa mũhuro wa riũa ũragerera njũĩ-inĩ, no kiugo kĩroiga ndekũrindanio nĩcio. Nĩ kũrĩ mũndũ witũ wĩ kũrĩa mũhuro wa riũa na aragerera mĩkuru-inĩ na marima-inĩ na ithukĩ-inĩ, no kiugo kĩroiga tũrĩmũkuaga kĩndayaya. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa gũtĩana na Ngai, nĩ tondũ wa kumĩrania ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtũrania umaga kũrĩ Ngai, na hinya wa kũhotana umaga kũrĩ Ngai. Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa menyarirĩko. Ningĩ atĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa wĩ rũtĩ-inĩ, ona rĩrĩa wĩ menyarirĩko-inĩ, ikaraga wĩhokete Ngai. Ndũkanehoke ũteithio waku ume kũrĩ mũndũ, wĩhoke ũteithio waku ume kũrĩ Jehova. Warie kana uge kana ũine ta mũini wa thaburi kana ta mwandĩki wa thaburi, ũteithio wakwa ũngiuma nako? Ũteithio wakwa rĩ no umire kũrĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Bwana asifiwe sana.
ucio murangiri ucio mumenyereri wa ngoro eno yakwa ni nyumiranitie ngoro nake na hindi ino yamenya riri kweria ndiranyaririka niwe ukuhotanira hindi ino ndi gitanda-ini ndi ruo-ini uyu Ngai niwe ukuhotanira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati ningi atianaga na aria maikaraga mamwihokete. Ona riria wi mwaki-ini ukamenya uyu mwaki nie ndwi njina. Ona ndikuririmbukirwo ni ruririmbĩ rwaguo. Riria wi rũĩ-ini ukamenya ici njũĩ-ini itinindania. Riria kwagĩa na makũmbĩ na huho nene ukamenya ici maya makũmbĩ nie matiĩtũmaho thererio kana thire. Arutwo nĩ ũndũ wa gũkorwo gatarũ kao makuĩte Jesu na makũmbĩ moka rũĩ-ini no kũmwĩta mamwĩtire. Ona we weta Jesu na kanua gaku ũira ũgũkorwo wĩ kanua-inĩ gaku maitho-inĩ maku wĩonere ũrĩa Ngai egwĩka. Wĩonere ũhotani ũrĩa Ngai ekũrekereria. Tiga kũigua wĩna kĩeha, tiga kũigua wĩna thĩna, tiga kũrwo nĩ hinya nĩ ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ waruo. Nĩ ndamaka ndagweta ũhoro wa rejection tondũ inbox-inĩ yakwa ihũrĩte message icio. No ririkane ona andũ aingĩ moimagarire mabũrũri ma nanja mathire nĩgetha meherere maruo marĩa me mĩciĩ. Mathire nĩgetha meherere mathĩna marĩa me mũciĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũgerithĩrio ruo-inĩ, nĩ kũgerithĩrio mwaki-inĩ, nĩ kũgererio. Inyuĩ na mũrĩega mũtĩitĩrĩirio maĩ na ndoo ya irrigation. No mũndũ akĩgeragĩrio mwaki-inĩ ũrĩa ũramenya nĩguo kũmũtoria tondũ kũringana na ũmũ wa ngothi yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ amũririkane mũno ariũ na aarĩ ithe witũ na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjohera. Na ndona Lilian Njeri akĩhe advice ũrĩa tũgwĩka ũhoro wa internet. Twacainĩre mũndũ njutĩyo. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩngenaga nĩ meciria manyu. Na angĩ aingĩ ndakora makomentĩte hau. Nĩngenaga nĩ meciria manyu na nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wĩ kũrĩo rĩ, ndirikanaga na mahoya. Na ndĩrakwĩrire ũkĩhoera rĩ, tiga kuga ndungata ĩrĩa yũkaga. Njĩta na rĩtwa John Gĩthirĩ. Ona ningĩ kũhoera ngwĩtaga na rĩtwa. Tondũ na rĩtwa rĩaku. Kwanja nĩ ngũbatara marĩtwa manyu merĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ mongererekeire, ngũbatara marĩtwa manyu merĩ. Ngagwĩtaga na rĩtwa rĩaku. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorwo wĩtagwo Agnes Nyambura, ngagwĩta Agnes Nyambura. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa mathaa matwaranaga, mũthiĩ mũkome thayũ na mũmenyererwo nĩ awai. Na araika arĩa maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ rĩrĩa tũkomete rĩ, ũrĩa tũrathomire kiugo tũraigua rĩ, makũgitĩre rĩ, ndũkahũrwo na maroho ma kuma kuzimu, na ndũkarote na ma spiritual wife na ma spiritual husband. Na ndakwĩrire nĩ ngũgũthomithia ũhoro ũcio. Andũ nĩ matige kũgũthagũtha ũguo maragũthagũtha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na inyuĩ kwanyu arĩ mũthenya rĩ, mũtikĩrĩe karanji mũhoreire na mwĩrĩre mũkenete, kana mũkĩnyue gacai mũkenete, na mwĩikarĩre wega na thayũ wa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ndukireke ona nithi ngarore niki kirugitwo ndirirengenete to ndikihingite tucoke riu tuonane ruciini thaa 10 nginya thinacara na ni ngatho kwi Ngai tondu ni twaririkana kuriha internet hwaini ona twacererwo. God bless you. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ ingogetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.